wikaga ithabu ria kweheria ndogamano ya mugunda wa South Gariama mwena wa Mwea kaunti ya Kirinyaga no ithiite na mbere na gwithegea riri mwingi mwena uyu wetereire kuheo title cia migunda yao thutha wa igoti ria migunda gwathana mihango ino itafanio. Kuringana na MCA a bunge ya Kirinyaga kuri na ateti marathie makiunjagia ndeto cia maheni makira aikari kuri na andu meguthamio kuma mwena uyu niguo mugunda uyu ukorwo ukigaywo ringi. Kwina mikora inyitanite iria iretia andu mbeca ikimehenagia kwina migunda kuria Gariama makumahe na ndiraigua ngina ni marutite ngina paybill iria andu maramahenia marihe nayo. Gwenda kuheana mukana njire andu a Kirinyaga mutigetikira kuheana mbia undu waheana mbia icio ni njuranago. MCA wa Kiine Jeffrey Murimi Gakuru augite mugunda wa South Gariama ni wagairwo ene na nio mari na maratathi makuonania nio ene. Na ria twatwarire andu Gariama mathire mundu akionagio kuringana na ballot yake akionagio mugunda wake wiha. Kuma hau ta county council ya Kirinyaga ni twamahete marwa makuonania ati mundu proti waheo kana mundu ucio waheo ni wake. Mutongoria wa aria aingi bungeni ya Kirinyaga Muriithi Kibiga augite thirikari ya kaunti ya Kirinyaga hamwe na bunge ino ni meharire gutigirira ndugamano ino ni yatwithanio guku akihoya mihango ya uheani wa title ihanyukio niguo kunina wagagu uria ukoretwo ho. Na tondu igoti ni riratwire cira ni ndiramenya gavana ne hamwe na aikari a South Gariama o mundu wothe abe migunda na abe title yake. MCA wa Muriduko Charles Nyamu kuria mugunda uyu uri nyareganite na ndeto ati bunge ya Kirinyaga niyo irarega aikari maheo title akiuria muge kwaga gukugio wara wa kweana besha iria makoretwo magitio. Nitwigitwe muhu mwingi muno ati MCAs ni na wezangu ni tutarenda andu mabeo title deed cia South Gariama na nitukoretwo na ciikaro nyingi ngenda kumenya kana niguo kana ni itaramenya guo no ni o MCAs ni marenda migunda ya South Gariama ibeo title na aikari a kou nio maribeo title cia kundu kou. Mubunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gitari uria niwe wari surveyor wa mugunda uyu augite uthurimi wa maratathi ma migunda ino niguo ugukorwo ugitafanio na uguo mwingi ndwagirirwo gukorwo na wagagu. Tuko na all the list of all the beneficiaries and what the adjudication officers read by Mr. Jenga, the director adjudication, they will come on ground, wapime shamba yako, uwapatie namba ya shamba yako, wachukue your details, then they start processing the titles. Kiumia-ini giki niguo mucemanio wa mwingi uhaririirio mwena uyu niguo kuheana mwerekera wa uria mihango ya uthurimi wa maratathi igukorwo igitafanio. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Wairimu wa Kimani.